bururi ukoragwo wina constitution na Kenya ina constitution ni twetikanirie ta a Kenya o niguo tungienda Kenya itu itongorio na riu kuma 2010 rira twagire na constitution njeruri kwina mubango uria bururi wagirirwo guthie na mbere na ni tuonete riria kwari na gathina hindi ya githurano ni mathire Supreme Court na igoti rikiuga uria guguthie na ithuĩ tugitikira riu ti wega kwambiria kwira andu ati maandamane nigetha turute thirikari na maundu ta macio ithuĩ ta kanitha turoiga atiriri kwina thirikari kwina order mufangiro etagwate kwina mubango uria Kenya irumagirira kuringana na constitution uguo niguo twagirwo gwika na ngorwo mundu ena gathina ri ndagathie wikia mahiga kana kuga gutina thirikari ithuĩ ta kanitha ri turi uguo undu ucio ti mwega gutari thayu gutie maundu manene mangikika biathara itingirutika uchumi ndungiakika ciana itingithoma uguo mundu wothe kure guothe ari ithuĩ ta kanitha wa KIRINYAGA na kiungano kire kiragoma na muthenya wa umuthi turatariria na tukatara andu othe mundu o wothe ni igethayo hari kuma mucie na kure kungi guothe thini wa kaunti ya KIRINYAGA na kure kungi guothe kwina njuragano nyingi muno gutiri thayu gatari ka muthuri na mutumia ciana na ithe na kundu guothe na nginya thini wa bururi witu andu othe kure guothe mari turahoya na tukamaringiriria rekei tuige thayu aiko githuro ni giathirire ri rekei twitikire uguo twina muthamaki twina thirikari twina katiba gutiri ndu gitwetereire miaka 5 ya kuruta wira na